Tũgũithie mũno we mwĩrori wa Victory Live Media na gĩoka kuma tũkĩrĩgaine Ngai nĩ tinambere kwa kũrathima na kwa gwĩka maũndũ mega. Ngĩkũra karibu sana gũkũ nĩguo Victory Live Media na rĩrĩa kwa ndigĩcenjetie rĩakwa nĩ Kevin Wanyambura na mũthenya wa ũmũthĩ kana tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ũratũpĩtũnita ĩmwe kwa ĩmwe kana tũrakorwo tũkĩmĩrekondera ĩmwe kwa ĩmwe mũkawa-inĩ wa Darugo Motel. Darugo Motel thĩinĩ wa barabara ya Thika Road umĩte mwena wa Thika exit ya kũingĩra na Juja twĩ hau ũguo umĩte mwena wa Nairobi ũkomera harĩa handũ hetagwo High Point nĩ ũgũcoka wone Darugo Motel mũkĩra ũyũ ũngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ characteristic cia andũ thĩinĩ wa relationship kana thĩinĩ wa kĩhiko na tũkorwo tũkĩna mũgeni witũ nĩwe Phyllis Wanstano na ngakĩona mwena ũrĩa ũngĩ akĩrĩ set na nĩho tũkorwo tũgĩthiĩ tũkorwo tũkĩnyitana nake. Ririkana ku like, ku comment na ku share oro hamwe na ku subscribe to YouTube channel niyo Victory Live Media oro hamwe gukorwo ukilike our page niyo Victory Live Media monore wa Facebook. Nitothi. Wewe wa Victory Live Media mundu weto Phyllis Wanstano kana Phyllis Wanstano niyo akiri haho uguo no kana uri ukoe gukenga hago muthenya wa muthi kana mundu weto Phyllis reka njuge niko salama kabisa Kevin Wanyambura ni ndi muhoreru uri kwega thayo ni Ngai umenyete kuhithana kuria thutha wa kiria mwetwe na ya mothe mimi kajitokeza karibu sana kamera ino ndekeithie mwirori wa Victory Live Media. Wow, that's beautiful. Mwirori witu wa Victory Live Media ndakugeithia muno amukira ngeithi ciakwa ni njitagwo Phyllis Wanstano na ndagicokia ngatho muno ni undu wa gukinyitwo geni guku muthi njuke mbere ya kamera tucemanagia nawe mutambo-ini uguo ndina hau uguo behind the kiria no umuthi twi haha rumundu tufirithire yes muthenya wa umuthi yes ndia twicirie horo wigie mithemba ya andu mithemba ya andu muno makiria andu ni mendanire muno kuria nja ndio na andu ni mahikanirie no ni tene ndaigua andu makirwa atiriri gwi kindu gitagwo courtship tene ndaigua andu gwitwo kindu gitagwo courtship ira itoe thiku ici kana ni ukoragwo ona ni ndarora ri nyamu yo anga thiete thirite uguo ona ara mena matira me understand I think people are just moving in anyhowly haria yokira ni hau man no go hikia mani so muthenya wa muthenya niguo ndugatirire andu kiugo courtship ri nitagia ateaneirio muno yeah you are right na ngeciria muthenya wa umuthi ri tuko tukiari horo igiriri thiini wa courtship ri andu makoo makimenyana yeah you are right na kiria kineko kihonireire hindi mundu akora akiji engage thiini wa relationship kana thiini wa kihiko hihi we mwenyewe ri ni wiyui hihi we mundu wa muthemba uriku niguo we mundu wa muthemba uriku na kana mundu waku ri ni umui ni umu understandite ni umu understandite kama ni mundu wa muthemba uriku alikio tu na yaho wow I appreciate gukorwo unyitite ogeni thiini wa metha ino itu nigetha twaririe turia andu guo turanie kana ni tu understandanite kana mundu ni amenyete who am I moving in with kana hi we mwenyewe ri ni urejielewa wiku we mwena uriku wewe mwena uriku mundu wetu Phyllis Wanstano ri yes tabi na kiorere kio courtship yes courtship ni ihinda riria andu maikaranagia ni mwamenyana like you know love grows wendo ni gukura ukuraga you meet a person a stranger then ukona guo kwina ma chemistry githemba kiu uguo tire ati mangai ni ndagwa nawe mangai ki uguo mangai ki mundu giki anga ki what so I would say wendo kawaida mundu acemanagia na mundu mugakorwo ni muracemania ugakenio ni mundu ucio ukaigua ni wenda mucemanie ringi na mundu ucio and then the more you continue meeting you become friends. After you become friends rege ni ho murigwa kuna vile kuna chemistry hivyo muigwa no twende guthie na hau kaferefere no mwende gukinyukia hau hangi hau hangi ni haria murutaga everybody in the circle mukahiana ni mugo push muri nyuaya muri andu eri probably hindi no mukoragwo murorereirie kihiko-ini so the reason for courtship mukoragwo mukiaraniria mukigeria ku blend na mukigeria kumenyana nigetha muhote ku move in to marriage to the next step ya kihiko you see
Riu koguo courtship is this period ya kumenyana, kuerewana, kwaria into depth. No njuge uguo. To be precise. Ndera twandaraini kiugo riri kumenyana. Yes. Na kumenyana in depth. Kumenyana in depth. Yes. Kumenyana. Hindu wa kiugo kumenyana ri. Andu niki maramenyana. Andu maramenyana ri. Tada mundu yari uguo nja. Wehithiirwo. Andu magwa mamenyana riri kumenyana in depth. Hindu wa kumenyana in depth ri he mundu anyita kiundu kingi. Tamakani ume kuu. Tamakani abiacoke mwena wetu. Uramaanisha ate kuwa kumenyana in depth. Ndĩraiga atĩrĩrĩ, to understand personal character, ku understand mũndũ ũcio ũngĩ kĩmũtugo na kĩmũmbĩre wake, like tutakwamba gwĩciria ũhoro wa the physical look ya mũndũ, kana ũtekwamba gwĩciria ũhoro wa bedroom matters, you know, agaki kana ũtekwamba gwĩciria ũhoro wa ĩtagwo atĩa tall, dark and handsome, ũtekwamba gwĩciria ũhoro wa dark chocolate girls, you what hena ngoro yake na thĩinĩ rĩ ahuana atĩa, nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, personality yake rĩ nĩ mũndũ hana atĩa, character yake, mũtugo wake rĩ nĩ mũndũ ũhuana atĩa, nĩgetha ũhote kuona atĩrĩrĩ nĩ ngũhota gũikarania na mũndũ ũyũ for the rest of my life. For example, aragia atĩa, is this person a rude person, you know, nĩ ahotaga kwĩyaria, kana nĩ mũndũ nake waragia mũno, nĩgetha ũkeyũria atĩrĩrĩ nĩ ngũhota gũikara na getagwo atĩa kanyoni karĩa getagwo ka parrot kakaria karĩa karia gacokagĩra atĩ ũrĩa waiga nĩ ndwaraga ũhoro wa kanyoni kau, nĩgetha ũkeyũria nĩ ngũhota gũikara na karendio nyũmba niĩ, like they will speak and speak forever. Nĩ ũgethukia gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda mbere ya mũmu rĩu rĩ tũtarakinya hau ũguo he andũ thikũ ici maruga atĩrĩrĩ ndenda mũndũ niĩ ndienda kũmenya with all your weaknesses. Is it possible? Atĩ ndũĩ haiya, I just love you the way you are. I just want to have you. Ndenda kũmenya mũndũ ũcio ũrĩ hana, ndarenda kũ look deep, no hakaimĩra thĩna, tondũ Kevin kaingĩ na kaingĩ tũtirirĩtagi na tũtihotaga gũikarania na mũndũ ũcio ũngĩ nĩ tondũ nĩ erũ na nĩ irũ na mahuana, you know, atĩ ndona ũguo huana ndakwenda we o ũrĩa ũtariĩ na weaknesses ciaku I don't care. I tell you, you don't care. One day you will care. One day you will care. Na ũgekora ũgĩkĩa rĩrĩa ũgakorwo ũkĩona gwakia itakomete, ngĩciria ũhoro wa mũndũ ũrĩkũ anjaga agĩtie ngoro na meciria, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũgakorwo ũgĩkĩa, and it will be so late for you. So for anybody who thinks that I can handle you the way you are, korwo wĩtĩte kamũcemanio. Of course gũtirĩ mũndũ ũtarĩ strengths ciake na weaknesses ciake, na nĩkĩo tũraiga during courtship ndũngĩmenya mũndũ atĩ biũ igana kwa igana, no ũhote kuona mũndũ nĩ ahiũkagĩrwo mahiũkĩre meho matarĩ mahoreru, nĩgetha wĩthukie uge nĩ ngũhota hasira ici, you know. Na nĩkĩo tũraiga hĩndĩ ĩno wahota ku observe mũndũ ũyũ rĩ, rĩu no wone weaknesses ciake nĩ fulani, no nĩ ngũhota kũmũkirĩrĩria, nĩwona. Koguo waingĩra already ũkaingĩra into marriage wĩharĩirie atĩ angĩgacenjia no wega, no nĩ nduĩte itua rĩa kũmĩrĩria maũndũ marĩkũ ma weaknesses macio, no kaũndũ kau ga gwĩciria atĩ I don't care. I tell you one day you will care. No ũkaimĩra kaũndũ, na most likely mũndũ ũyũ ũrauga I don't care nĩ mbathi arahinga nayo maitho, nĩ ta kuga atĩrĩrĩ harĩa nĩ ha yellow, no niĩ tondũ ndirenda kuona yellow rĩ ngũhinga maitho. Wahinga maitho githĩ ndũgũkĩaga gũkĩona yellow, no nĩ kuga yellow nĩ athama aca. Angĩkorwo ndwendete yellow rĩ rĩngĩ na rĩngĩ no ũrĩmĩona. That is what we mean. Ndũngĩhinga maitho uge atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndakuoya we o ũrĩa ũrĩ, I don't care your weaknesses, your whatever. Tondũ tũrĩthiĩ nawe tũikare nawe nyũmba rĩ na weakness yaku nĩ kũrumana rĩ, rĩu ngũgũtha kiugo nĩ waturwo, ngũgũtha kiugo na rĩngĩ nawe ndũmũkagĩra icio rĩ. Of course yes, gũtikahiũha nĩ gũkũhiũha ithe gũtigakana. So andũ acio maraiga I don't care, please let them start caring. Please mũndũ ũtũ wa stand rĩ, thĩinĩ wa courtship rĩ nĩ kũrĩ mĩthemba ya andũ kana types of characters, like o mũndũ nĩ arĩ mĩtugo yake. Ĩni na hau nĩho tũrenda rĩrĩ ũgĩstudy mũndũ ũyũ rĩ, my friend, as you study this other person, ũrenda kũmenya mũtugo wake
na personality yake. There are 4 types of people in the world. Kwĩ andũ mĩthemba ĩyo ĩna. Na no nginya ũkorwo we Kevin wa Nyambura wĩ handũ heho hau. Hau gatagatĩ-inĩ karĩkũ kau. Kandu mĩthemba ĩyo ĩna. Ona ni Phyllis Wastano ndĩ category ĩmwe. Ya the 4 personalities of people we have. Na rĩu koguo rĩ no mũhaka. Ithano nĩ inya. Nĩ inya. Just 4. I mean just 4. Ona nĩ cikoragwo ci divided into 2. Major 2. And then cikadividwo further to 4. No kwĩtwĩra kana andũ kwĩna andũ tukorwo twĩ andũ mĩthemba ĩtiganĩte no mũthemba nĩ characteristic ya gũgĩthĩ tukorwo tũhanaine na watũrĩ mĩthemba ĩno yothe ĩgayanĩtio maita mana na maita maya mana rĩ you can just break it down harĩ maita merĩ takorwo gĩtũtwara ĩmwe kwa ĩmwe tũbreakĩre kuma ici igĩrĩ ũcoke oke ci divide ciothe ci maita mana nĩguo tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ hihi o mũndũ rĩ e mwena ũrĩkũ andũ acio tũkũgayania atĩrĩrĩ we can have a tree tucore tuge harĩ igũrũ rĩ othe nĩ andũ othe nĩ andũ tutanakinyĩra andũ group inya rĩ twambe tũma divide into 2 so into 2 we are going to divide them as one group of people will be called introverts another one etwo extroverts introverts nĩ andũ matendagi kũmeria maũndũ magathiĩ na thĩinĩ no extroverts nĩ andũ maumũkanĩtie maũndũ na nja koguo rĩ intro nĩ ta in extra out we can say that precisely tucoke tũke rĩu acio tũma divide into 4 introverts tũkorwo twĩna andũ mĩthemba ĩno ĩrĩ amwe metwo melancholics angĩ metwo phlegmatics tucoke tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ wa extroverts andũ aya maumũkanĩtie maũndũ tumete amwe metwo sanguines arĩa angĩ metwo cholerics yes and cholerics phlegmatics and melancholics those are the 4 types of people we have in the world no nginya ũkorwo wĩ group-inĩ ya andũ acio wauga ĩno sanguine na kĩrĩa rĩ cianda kĩ sanguine na choleric me anda extroverts extroverts nĩ andũ maumũkanĩtie andũ mahotaga kwĩyaria nĩ hotaga kũmenya what they are thinking na nĩ hotaga kũmenya nĩ makena kana nĩ marakara so ndũbindagwo gwĩciria eciria atĩa afeel atĩa nĩwona if they are angry they will show you like ndinakena this is it ndinakena ũmwe nĩ kũreact na ihenya no ũcio ũngĩ no age kũreact na ihenya it all depends mwena ũrĩa ũngĩ rĩ wa introverts acio nĩ wambaga gwĩciria mũndũ ũcio rĩ awoya atĩa ndũmenyaga kana nĩ arakara kana ndanamba kũrakara koguo nĩ wambagi gũ take time ũkĩgeria kũmwerewa that means ndũngĩhota kũmũ-understand o rĩmwe you will have to take your time to understand them and more so to understand their feelings they are people who tend to hide their feelings koguo nĩ mahaidagi mũno kana nĩ gĩkeno kana nĩ kĩeha kana nĩ makena mũno kana nĩ marakara feelings rĩ nĩ moĩ gũcihide andũ acio nĩ andũ mahingagĩra marakara of course yes andũ acio mahingagĩra marakara na to marakara tu nĩ mahingagĩra nginya gĩkeno ndũrĩmenya nĩ akenaga na ndakwĩre nĩ ndakena ona nduone nĩ akena no akenete yarakara o ũguo no arakare na merie marakara na wewe geciragia hono nĩ wekire atĩa no ndũthirĩte mambo bado nĩ kũbanga aramabanga arĩ handũ arathiĩ akamaiga nĩ arĩ kamũhuko fulani athiĩ akamaiga na akamandĩkĩra date akamenya mũthenya mweri 30 nĩwona nĩ ta ka notebook athiĩ akandĩka ngĩkũhũrĩra thimũ ũkĩaga kuoya hau akandĩka hau na akaihũria hau nĩ tondũ nĩ wanguire na njĩra ĩtarĩ njega wanguire wana ũkĩandĩka hau nĩwona kaũndũ kau agacoka akauga wow owe athiĩ akeĩra mweri 30 nĩ ndakenire Ngai wahire lift akandĩka akaiga na hau but the sanguines na cholerics nĩ arĩkwĩraga choleric akwĩraga thank you mũno mũtongoria rathimwo you know like hau na hau haya no mũndũ gwĩtwo sanguine egũkuonia biũ nĩ akena ona yani egũkenaga kwĩra high five sikiria yani like that rĩu andũ aya rĩ
ni wega muno understand uhote kumaelewa nigetha uhote understand no uhote understand mundu ucio ungi mwinake tondu it all depends kaingi na kaingi thaa ici riu turahota kwaraniria na tukahota guthikaniria Kevin probably because tutire personality imwe tondu kuri andu aria muno o miena yeri acio no rithikagiririo ri ungi okay ugo ni kuga oko ni mundu ta sanguine yes matingĩiguithania na sanguine it is automatic matingĩiguithania na sanguine tareke twambe twiyurie sanguine ekaga atia sanguine ni kiekaga sanguine ni mundu uria mucanjamuku pio tui ucio ri akoragwo ari atiriri angiurio angiuga bururi uyu wothe tuture tukenaga yani turiage tukanyua thirikari igatuhe irio tugekirwo rwimbo barabara kira mahali yani guku tuture miago tuture maundu mega iki no tugathi tukahurwo mbica tugathi photoshoot ni andu a party after party they feel good me muingi-ini na maigua wega kwi me andu-ini macanja me magongona-ini they are people makao macanjamukite muno na matirigaga ungithi handu hena sanguine ndarigaga niki niwe mwaria muno niwe urakiria andu aria angi niwe entertainer ablendagi na andu othe they are able to blend with people kana we wa muthemba uriku they are known to be very friendly people na ndenda kumenya uhiana atia kana atia asa they take people as they are kogwa andu acio ni mahotaga guikara ni mahotaga gu survive na andu o haria hothe mari those people are just are simply like that. They are very nice people. You will love them the moment you meet them. You will want to be around them the moment you meet them. You don't want to leave them. Ndwendaga mutigane nao. Maragukenia. Ona wathi kuria wathi ni gutura maririkanaga. Jambe yo yatukenirie atia. Yani like hi jambe yo yari na story. Jambe yo yekire. Twathire ngari kuma nginya Mombasa. Jambe yo yatuheire story. Na ri arengaga. Ikarikia ici na ici. Yatukinyithirie kireti. Mani. Those people are not to make extremist. Those people matihidaga emotions yao and they really feel ni andu mafiragi muno. So what happens akorwo ne go show their happy emotions macionanagia few the same way ne maiguaga ruvio odo noticagi ne maigua ruvio. These people even if it's a man they will break ne mekurira aikorwo ndo waumira wake hani mekurira wenda tona mundu meakirira muka mu understand nekiria ni na andu aya mostly they fit in the entertainment industry. So those people ne makoragwo na a lot of art. You will find them ne ma MC ne ma entertainers ne aini neke andu maiga aini me dramas. I think it is so natural because most of them are sanguines. These people akoni andu aria manyuaga they can drink overnight. They do things in extremes. No one na ne maiguaga mekiria ne mendaga a lot of attention. So they will do anything to their capacity nigetha muma notice. Koko nikio wona meka maundu rimwe ukarigwo mundu akwenda mumenye ekuo na ekwenda kumuririkania ndirio kuo. You get it? So when you see them ni arenda a lot of attention. Riu utajira waikarani na mundu ucio na ndurinde kumuhe attention ri hamtaelewana. So these people want you to listen to them. They give you all the stories they have. Like maundu marenda umathikiririe makuhe maundu matuhu ma mithemba yo. Why umathikiririe? The moment waga kumahe attention, they feel so bad. Another thing, andu aya matiga grudge. Kurura hau. Andu aya menda atiriri undu rathira. Wako ni twahitania tu they will take grudge but they'll feel so bad but they will easily forgive you. They will easily forgive you and forget. No na marakamo ni mekunina kana meokuania manina gavio na andu icio moikaine muno metagwo ule jamani wa roho safi sana anakuwa roho safi sana makora oguo ni watu majamaa madem maroho safi tu atumia agoro theru goro njega like they are that way they will forgive you whatsoever. Ni mahota kurekia maundu ona ihenya. Those are sanguines. But either way, nema losing interest na ihenya of you. They will lose interest na ihenya pio. Kogwo nako ni wira araruta mundu ucio ni ukoraga umuthi arendia matunda na igwa ni disappointed ni matunda matinarehe wega na hare hena ucuru
koguo rucio o kibanda-inĩ kiu giake no mukore rucio riu arauga umuthi ndirendia curu hindi ya makondobia akaigua makondobia mararehe akariganirwo ni endagia indo ingĩ ciothe akawa makorobia-inĩ rucio akerwo kwina kawira ka insurance kakandwi akaimira akarora kuo. And those people are so gifted. Nĩ tondũ wa gift yao ya kuhota ku blend na andũ na kuiguithania na andũ a mĩthemba yothe. They are very good in sales and marketing. Koguo indo ciake no ekwendia. Arĩkenagia atumia hau agatheka akagwa thĩ. Atumia makagũra kũgũra. They are like that. Koguo mũndũ harĩ guo njarĩ. Arenda mũndũ mwega wa marketing. Arenda mũndũ sanguine. Of course, yes. Ethe sanguine. Sanguine ũkorwo safi. Wanakuwa na roho safi. Thĩna wao nĩ kũriganĩrwo tondũ akinya handũ harĩ na kĩrori kĩa road show rĩ. Nĩ ahata hau. Nginya entertainment ĩthire. Akinya handũ hena crusade rĩ nĩ ahata hau. Sanguine rĩ nĩ makona weaknesses. Of course, yes. Mostly nĩ tondũ wa gũkorwo magĩetha a lot of attention. Wa mbere nĩ maiguaga me so disappointed. Na maundu mao magathiĩ into extreme o ũrĩa tugire. Koguo nĩ aiguaga most of them nĩ makoragwo marĩ in a very lonely world. You see? Tondũ nĩ kũrĩ kĩ attention kĩrĩa marenda magakora matirakĩona. You see? Sanguine ehumbaga akeni andũ. Koguo nĩ wonaga ehumba gĩkuo no nginya mwĩhũgũre. No nginya mwĩrorere mũndũ ũcio. No nginya ũreciria mũndũ ũcio ekĩrĩte kĩ. They are those people. They will wear crazy outfits. They will do crazy things for you to notice them. So that means, wakoma notice, they will really feel disappointed. Na nimegũcoka the mono kuraya muno until you no they have their low moments. Iyo no weakness imwe yao. Weakness number 2, matihotaga guthikĩrĩria. Nĩ kwaria. So they will talk and talk. Kĩũria nĩ rĩrĩ, are they argumentative? Kumaanisha mararia muno rĩ nĩ mũgũtira mũkĩbicana nao mũtitindaga hau mũkĩbicana no nĩ arenda agũkirie akũhe matũhũhũ na akorwo nĩ mateto nginya mangĩ mataramenyeka nĩ maigũrũ kana na thĩ they will be like that. They matikoragwo me argumentative like so much tondũ bado no mamenyagĩrĩra ma feelings mao. You see? Nĩ wendaga atĩrĩrĩ we akwĩre ũmũigue wĩtĩkie wĩtĩkie akwĩra mũgithi nĩ ũgera bara rĩ we ũmwĩtĩkie. You see? Tondũ wa mwari arĩ thaĩra rũgũrũ no sawa we ndũkende maũndũ bote tondũ rĩu ũyũ aiguaga ethĩ acoka thĩ rĩu ona no akire agũkirĩre. They are like that. They are people who tend sometimes to be very moody. Ũmũthĩ sawa rĩu ningĩ rũciũ no ũcemanie arakario nĩ mũndũ ũmwe na araigua nogetio nĩ andũ nĩ mũndũ ũrĩa ũrigagwo atĩrĩrĩ ũmũthĩ kaĩ ethĩ atĩa ndahithaga feelings ciake. Andũ nĩ mamenya andũ othe matiraga makĩmũria kwani meuka mũgonjwa kaĩ mũrwaru kaĩ mũrwaru like they are like that. Maũndũ mao maingĩ nĩ maumanũkanu nĩ matihitharĩte. They are like that. So you have a person like that, be ready to listen for the rest of your life. Kono nginya ĩtige ũgĩthikĩrĩria na ndũkamũgiragie gũthiĩ ũhiki no thoni party after party we ũmenyage nĩ arĩkire akaigua nĩ ekwenda gũthiĩ ndiani. Nacio tugire me thĩinĩ wa category ya sanguines. Sanguines me category ya extroverts. Aya group ĩyo ĩngĩ nĩ andũ metagwo cholerics. Choleric people nĩ andũ serious with life. Maũndũ marĩa marenda nĩ ũramenya na marĩa matarenda nĩ ũramenya. Koguo gũtirĩ ũndũ wĩna thĩinĩ wao. Akwĩraga nĩendaga ũũ no ũndienda no ũrĩiga we ũmenye nĩ fine. They are very serious people with this life. Gũkena nĩ makenaga ona kũrakara no marakaraga. Makena nĩ makuonagia nĩ makena na marakara no ũmenyaga nĩ meka atĩa nĩ marakara. These are people matiũĩkaine me andũ soft, my friend. They are tough people. Matithekaga kũrĩa gũtauma gũthekwo. Mathekaga kũrĩa kwĩna gĩtũmi gĩa gũtheka. Agathukia ũndũ ũcio. Akowaria nonsense akwĩragĩra hau. Ũti ũndũ ũraiga we. Zero work. Mũkarĩkanĩria hau. Like, and these people, ũngĩgatuĩka nĩ wama satisfy wants ciao, my friend, you will have walked a journey. If it's your husband, it's your boyfriend, my friend, you will have walked a journey.
Ako ni muruti ni manager niki. These people are on the other side, they are leaders by nature. Koguo ri ni kuri maundu marenda we wike me mutongoria me utongoria ucio, and so they are also commanders. We would say that ni andu makomandagi na uriiga, my friend, ni final riu tani tucoke thiini wa relationship tondu tukwaragia horo wa andu aya me thiini wa relationship. Tani twicirie horo wa mundu ucio e mutumia waku kana kada yaku, my good friend ari kwiraga atiriri, hello weko, you know, ndirenda tucemanie hana thaa 4. That is you in your way, my good friend. Ukorwo ku how they will have a list of all what they want you to do for them. No matiragwo muracemania. They are people makome very hardworking by nature. We would say they are workaholics. Na ndu ni mavalue muno kindu gitagwo time. Like they are serious people with life. Koguo mundu uyu ri akuonaga hindi ciothe agagwikira mathabu ma mathaa na uria ukumiti mabataro make na ihenya otoro kwahoteka na kuringana na uria arenda. Never argue with a choleric. Matihotagwo thiini wa argument. Acio muturire-ini matioi kuhotwo ni taki. They are goal getters. Kiria menda nikio mekuoya. Kiria marenda nikio makoya. Kana makagera iguru kana makagera rungu. Thina ni ukorwo we njira-ini iriku we stumbling block tondu no mahituke na nawe. So that means matindaga kindu mundu kana undu ungima distract muturire-ini wao. They are very much goal oriented. These people know what they want in life. And they know what they are going for in life. And once they target, they will take all gutiri undu matagwika makinye how. And because they are good leaders and good managers, mundu ucio angikorwo mucii ni akwendagiria ni akwira idea yake na akoragwo atagetete by mwisho wa mwaka uyu ndirenda kugura kia ni akwiraga ndirenda gwikona na ndirenda gwikona biashara, ndirenda kuhingura biashara na ndirenda gwikona. Ni makoragwo me so much goal oriented. Endaga uke hau ufiti mubango wake-ini, uingire mubango-ini wake, waingira mubango-ini wake move na uria arenda ti uria we urenda. Na kiuria kinene riri watira mundu uyu ri arenda uthi uria arenda no ti uria urenda. Do they get angry? Of course yes. Acio gatarikiria those people neo togiuga marakaraga pio. They react very fast. How gutiri uhoro wa rucio marakaraga pio matwikaga irritated pio. O ni mundu ungikwira akohorire thimu ugu akwire relationship yakwa nawe ni athira na ona akorwo ni ukuhikite akwire wina mwana waku kuu kana ki ndenda gukora ona ki woi ndo ciothe uthie pio na mutikana cemania nginya barabara handu like that. Tareke tu eriri character yari nigetha hote ku understand andu aya ya foreman kwi hindi kwirigite gukorwo na kaundu gatukenagia muno social media kameme Demurata ko itagwo ta beci ni aciendete muno tumeme tu tuingi muno dika tumeme ka ni memes twa foreman foreman uria ati uragwa ukuite thimiti na ndaenda kumenya agakuria ni thimiti uragwithia na hindi yo we uringitwo gathira ati uthii uti guo na wheelbarrow na kagoto ukagwa ni kagoto uraita uguthii pio na ngwage. These people are like that. Na ni toi ava vaito naturally kwi undu ukora kiundu giki choleric ni ahutia muno arume na makoragwo na makuigeire ngiri ni kuwa these people makome authoritative. Yes, that is the word. They are very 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 authoritative. So if you meet a man like this, be ready to obey, be ready to submit, be ready to humble yourself. Akikohoa unaitika haraka sipidi aga hatio iyo ni mwitikire ginya mwe kitchen akorwo ari atha igiri make sure ni urugite thaa cigana thaa igiri
akwira ndari ya githeri my friend ndukana kihagire tigana ki wafire thi watu atiriri watira andu mena character no ri wako very authoritative. Yes. Sanguine no watwira atiriri ni mendete kwaria muno andu eri no matwarane andu aya eri hono harito in one way or another tondu eri ni uyu ndarenda kukazigirwo maisha uyu ni wa mukazianira ki maisha uyu tondu ena karaini andruwagi uyu nake ndarenda kundruwirwo ki karaini ndarenda gwathwo uyu arenda muturire ture we bagike no turiage twenda twikage atia twe koguo ri no hinya andu aya meke atia matwarane. God has a way Ngai ni balance te muturire uyu muno na kaingi ukoraga nyitithania andu metagwo extrovert na introvert. It is so natural. Extrovert na introvert makahotana magatwarana tondu extrovert igire gwiciria ni wakiona andu aya ni mekuhiuhania wega andu aya ni mekuhiuhania ni aria mauga atiriri ni gukuringa kawike ngatia nake mutumia kamwe njuraga ngutharike ukuguthwo kuhurukio we ni ukuhurukio ni mundu so it's like that most likely kuyo do nature balance again and because these people haya Sanguine arenda oke akuhe mateto umuthikiririe niguo haya Choleric arenda oke akuhe mubango wa muturire umuthikiririe ukorwo wirinde ku move nake no guthikiriria uri ungi hau hari mundu wa guthikiriria eriri maretha mundu ungi mathikiriria niguo ire tiguo tareke tuthie mwena uyu ungi nigetha tuone atiri andu aya angi nao matigarite bururi uyu ri ni mekuthikiriria like with their reason gutire hindi Sanguine mangihotana na Choleric acha ni aigua ngutha akamuguthana kiria ki hakuhi ai ngutha watu yeka kiko ati ndui ucie gukugutha na Ngai atigwe Ngai ukuhurukia we ucio ndera gukutha tuthi handi andu metao Choleric ri niki kima affect muno kuma affect tatia tago gatiriri makoro me very authoritative niki kimahinyagiriria o riu uye o mahinyagiririo ni riri ni gukorwo makioneka me andu aruru muno muturire-ini like uko makaigua makahinyiririka tondu maybe uria marakwira wike ndura obey riu maiguaga ni manogirie ni wikiri atia makaigua ni urama disturb thiini wa muturire wow you know and these people in one way or another matirenda mundu ukumagia. These people are able to achieve too much in life ni mahota gwika maundu manene muno na maundu major thiini wa muturire wao nona tondu wa gukorwo me goal oriented na manyi tondu matiteanagiria mundu uyu kiria kimuhinga muno ni undu urahinga kioneki giake kana mundu urahinga kioneki kiao otherwise maundu magira manginyita a supportive person niguo they will go good they will go they will go mureto feelings ri yes no ko gitunengereria wako gitu atiriri andu metagwo Sanguine na andu metagwo Choleric me thiini wa category ya introverts Choleric ri toma tumaiga kando toma maiga kando ri tumai utureto maiga acio me thiini wa category ni ya extroverts absolutely extroverts na atura mundu witagwo Sanguine watira atiriri ni andu mendete kwaria piu ni na gukena piu na atura wawana kwangana roho safi sana na kwana roho safi woka watira andu meta Choleric ri they are very authoritative yes. Mauga niguo maenda wike akireguo mwira ni thainya tafadhali wathi thainya na ndaike mapiu mathire yakuwe ni macomori wako divorce muthenya ucio riu ri ni ari kumakoro me thiini wa kindu gitwo introverts na tukorwo tugikimamenya aria twakimamenya makihana nao introverts nao ni ari introverts gwirire mari categorized into two andu metagwo melancholics na andu metagwo phlegmatics andu aya nao mahiana atia andu megwitwo melancholics andu aya o group ici cieri ni andu mahoreraga muno amwe ni ahoreri pio aciangitia horeri muno no ahoreri no ni tukionaga ni makenaga oguo onako matienda atu maundu tuingi o mari okuo we onako matiaragia muno ni maragia no andu aya o eriri ni calm
both melancholics and phlegmatics are very calm people. We could say that. They will listen to you. They are patient. They are patient people. Kogo ne okuhe matu we warie. No ri wadu amegwetwo melancholics ri. No tuge ni andu me mifango muno. Ni andu metagwo organized people. Maundu mao menda maikae na mifango na mitaratara. Nona tariu ungikorwo na kana ka melancholic ona ukanengera tuindo twa guthaka twina colors different wona akendaga gubanga tunyamu twa red tunyamu twa green tunyamu twa blue kakenagio ni kamubango na kana kau ni muhitanagia tondu gakwiraga atiri mam nilikwambia ile dori yangu isiko inatoka pale nona ikendaga oguo akorwo ge gikombe kanyuagira kiu nikio kanyuagira please na ndugakaheagire gikombe kingi. They are like that. So these people even ona makoragwo mari oguo mundu endaga eke mathabu mondo from the beginning to the end atari arawambia mubango mutaratara andu amatira maundu maku ni tuthie tu akauma sagwi no ngimuhurira thimu ri umwira atiriri ai mani weko ai ndugioke haha na mani na niki korogoco agetuma ai auma nginya te thambite agacomoka na guthi kurara kou akoo ni birthday kuma we ni atuika wake no sagwi melancholic endaga umwire sam mahinda mathaa mbere ako ni uramenya ni uramutwara mundu ni uramutwara ni ukamutwara Valentine dinner mwire tene ti muthenya ucio tonu atire matinda maundu abrupt ati umwire ehe ngwendaga twikiona akoraga bangite kiria riruga hwaini koguo we muthuri ringi ni amenya ndiruga ngima koguo we muthuri coka wambirie kumwira ati nguga atiriri uruge kapirawe aigua ndecio muthogothanĩtie muno because they are people who believe in order. They are people who believe in order. Acio na maiga timetable nyumba nginya kuruga. Absolutely. Nio na makahota kumifuata. Ndirogeria. Rugithe twakiana nduri wa hau. Wewe ni kuonania atiriri already wewe hai hapo haiko. Andu amendaga turikanire tugiekiriko thaa ici. Rucio ri tukaima thaa cigana. Tukaima kiroko thaa imwe na tugathiira kuna ni tugakona stop over hana tugacoka tuinuke thaa cigana ona mendaga mahe mubango wothe uria mendaga ku understand urenda atia you know ni tondu mendaga gukorwo makome andu very understanding. They want to understand. They want to understand you. They want to understand other people. Matindaga kuhitia na matindaga kuhitirio. Matindaga kuhitia na matiendaga kuhitiria. Uguo mabirivite na mibango mendaga akuhe mubango wake witikire guikara atia no wega wao ni ati ni makuragia we urona atia korere kidakuragia urona atia no uyu ni ndaga gukuria atiriri how about that nigetha ukamwira ehe ni ndi comfortable na kina ni andu ari ukoraga akwirire atiriri haha tukwendwo twakiona agakuria kana urona twake atia nuona ukamwira ehe muthuri ndaigaga haria tuhure plaster githemba kina agoka gugucirithia na we wanjirire atia na tondu wanjirire haria tuhure plaster githemba fulani wahurire uguo niki. You see, they are people who believe in order. They are very patient people. They are people who will listen to you. They are just good people, if we would say so. Ona korona ari angiri no ega. Another thing is that these people are thinkers. They will think into depth. They will take their time. Ogwara igwa nimendaga gukorwo na mubango ri bako meciritie wega koguo mundu uyu ungi sports ati wone ndona kairetu kikorogoco kairetu gagukenia mbere ya gagagwitikira we garakone 18 ni ugotuma ni ugotuma matigwaga no cio woka agwikagira mathabu. These are people who will truly analyze you ne thukie we aigue kana ekuhota maundu maku. And these people don't like dramas. Koguo akogwo ikindu etigirite ni kindu kingigucia attention ya mundu ucio tuonire mundu gwitwo sagwini ri eka akosagi drama endaga handu hena drama hau ni hwathira ivagira aya maigua drama makora makeherera thibidi. So these are people uri kuroraga we ri no wike visanga we ri no wike drama
we rĩ no reactagia atia wa ukari react ungambirire mbere ya andu you know like they will have to do all this koguo rimwe tagira kahua akambagecire ni guthi kahua kau Sagwini wa muria weko can you come for coffee you what ekumira hari ari ona riraga andu othe wabici kai najua leo jioni kuna vile nitaenda sijui nini Sagwini ona andu mekumenya arina dinner arina coffee handu melancholic egucomokora mutikumenya kuria athii kereke nginya hajuke kenginya hajuke kana gakwira umuthi ni ndaima tene ndarakwira thiko they are very secretive people tuthiri twao tumaundu twao gikamenya ni ukorwo thiangite aigatuika ati ni akuhingukira ngoro ati onawe ni akwira mwacemania nduta wira hana no Sagwini oka akwirite I work with this and this company I am a manager there I am a whatever in marketing whatever uyu ri ugikamenya ati akoragwo vengiri agakoragwo kuri ni ukuhuranga tucocoro ni ukuhuranga tucocoro na ni andu acio ri ni tondu mendaga calmness in nature even their dressing ti noticeable these people are like they mendaga maundu calm they wear plain colors colors nyingi citari shouting muno na mendaga maundu ona haria murathie hakohe handu hahoreru yani like they want a calm world and they want people to understand them and they also want to be understood that's all tareke twicirie uhoro wao na kuiga thiri ino yao no uhoro wao wa kuremwo ni kwiyaria andu aya niyo moikaine na kuiga maundu ngoro wega ta wega they pile mandika report makaiga ngoro athi agikumakagirwo na hindi mura date ona hindi mwe thiini wa courtship akwa akiuga akinjira njuke haha muthenya muna ndokire muthenya uria ungi arahurira thimu arauga tugithi kwao mami wao they are like that muthenya uria ungi twari kanitha agitwo ni pastor agagitwa ngano you know yani ni maiga muno record cio they are people ona riri ona hindi ria urariria andu ona hindi ria mwi mucemanio ungikorwo ki address andu handu fulani these people ni andu mandikaga watura andu aya metagwo melancholic hakuiga record ni namba na koguo maiga record njega na njuru these people ona ki address a meeting handu ona korwo wi mwarimu ona kana nginya kirathi andu aya moikaine ni kwandika ni mandikaga muno andu aya matiriganagirwo ni notebook magithie nginya seminar magithie nginya they want to learn they are always willing to learn na koguo ni makua kiria handu mangiandika muno matiaga bairo na matiaga ibuku makienda kwandika hindo mako makiga record ino yes dima affectaga either positively ama negatively absolutely it will do koguo wamwika maundu mega aka record wamwika maundu moru aka record agathie amaigite mawega mangigatoria mauru ta hindi ya Musa ri ithe ndwagitoria no mauru maku mangigagitoria mawega ri we ukiri ringi ndwakiumia oguo ndwagitoga these people even in terms of kehiko ni makiragiriria muno no gukiririria kwao makoragwo makiiga record ni mekumiriria on an abusive marriage for quite some time no hindi no the makoragwo o magika mathabu muthenya uria magatua matua ni ndu mahotaga gutua matua marumu muno in life muthenya uria magatua matua ringi wakuma kihiko-ini kiu magathie na mathie forever and ever they are like that ni andu mahotaga ku arrive to a permanent decision thutha wa ihinda aingi ao matua maria matua maticokaga kugarura na ihenya aca no ature agukiririirie no nawe haria agakinya muico ni ugatura mwethaga ta ndege iria ya Malaysia na ndukamuona athina gya biu agathie na thie biu ugacoka kiharo witikie kana urege acio no tometa melancholic meta melancholic mutheke ngwa ndakuruma rurimi rwahonoka ni ngai nituge ni ngai riu uthurire methiini wa category ya introverts no gutwite ni mithemba iri na ntwarwa melancholic riu koguo turore phlegmatic people phlegmatic people oye tutikiugire andu aya ni ahoreru group ici cieri
Rĩu phlegmatic people nĩ andũ arĩa horeri piũ mũndũ ũcio ũyũ wa itũra rĩanyu mũhoreri piũ arĩ kuo mũtimenyaga atarĩ kuo mũtimenyaga ona geithagia andũ mũrĩega ũhoro wanyu you know they are like that nĩ andũ very calm andũ acio kĩrĩa methaga mũhuro wa riũa nĩ thayũ they seek for peace and peace all they want is peace they are very calm people ona ameka wega ameka ũru no sawa nĩ sawa we no sa we no se tio gwati mũnene mũno rĩu andũ acio nĩ ega na nĩo nĩ ũru andũ acio ndũhotaga kũmenya makenete na matarĩ akeni nĩ andũ matarĩ ciugo nyingĩ matiaragia mũno mendaga mũarie mamũthikĩrĩirie koguo kĩrĩa rĩ kĩ mũndũ wamwĩta phlegmatic niko ndakorwo marũrĩme phlegmatic rĩ matingĩiguana sanguini ona hanini no iguane mũno we ndarakĩaria mũno na ndaramũcokeria we ndekũrakara ũrĩa arakĩenda attention na arenda mũndũ ũramũthikĩrĩria tu no we ndenda thĩna wa gũthikĩrĩria no gũthikĩrĩria mũthenya mũgima ngena nginya rũciũ akwanja arĩkwĩraga ho arĩkwĩra tiga gũkorwo marĩ akiri na gũkorwo matarĩ na maũndũ maingĩ nĩ atongi mako any other characteristic the other characteristics they are people nĩ andũ a pattern tongiuga ũguo koguo anyita kaũndũ fulani ekaga ona ũguo nĩguo egũtũra ekaga mũndũ ũcio aheo wĩra wa watchman no atũre hau akaritaya nona decision making yao biũ harĩa gĩoka nĩho tũrĩ nĩ matendagi kwaga kwĩthikĩrĩria o maga gũthikĩrĩria we nĩgetha magũkenie na kũgĩe thayũ nona koguo amwĩra fuata nyayo nĩ tũgũbuata tondũ ndarĩ ngarari wamwĩra ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩra atĩrĩ teng'era coka igeroga igũrũ ikara thĩ na agaikara andũ aya rĩ nĩ arĩa wonaga nginya thĩinĩ wa kĩrathi rĩ atangĩũrio nĩ mwarimũ kĩũria we ndarĩ hĩndĩ akoya guoko acokie no ũmakaga mũno oria atĩrĩrĩ so what is the opposite of this and this mwarimũ amwĩra Jane akarũgama na akaheana anja agaikara thĩ nĩ ũĩ andũ aya mataragĩria maũndũ na kiugo kĩu kĩmwe koguo mũndũ ũyũ ũngĩmũria watinda atĩa auga wega ndena maũndũ maingĩ ndena maũndũ bote no ndĩrenda ũnotice atĩ sanguine ũngĩmũria ndatinda atĩa rĩ angĩkũhe rũgano rũtahana rũgano nginya kũrĩa kũhĩngĩtwo kũrĩa makorire borithi kũrĩa mekirie atĩa ui mũtumia ũkũnyitĩtwo korogoco hana nĩ harakwo bara egũhe rũgano rũu ruothe but phlegmatic wamũria watinda atĩa wega umire kũ wĩra Naikuru urutagĩra o Nairobi ũguo auga nĩguo they are like that ũguo waiga rĩ nĩguo mũndũ ũcio nĩ aprivaga kĩrĩ ũndũ gũkĩra atindĩ agĩgũtũma ũmwĩkĩre ũndũ tondũ wahota kũigua ta wamũhĩte ta kũhĩtĩria na ndare these people are very good employees gũtũra thĩinĩ wa kambuni and they are honest people most of them are very honest koguo nĩ agũtrustwo nginya nĩ manager na andũ aya nĩ mahotaga gũbanga maũndũ na kũmeka na njĩra njega mũno tondũ matirĩ inegene na matirĩ thogothogo na andũ these people harĩa ma concentrate naho na ũndũ ũrĩa ma choose nĩguo ũyũ matũraga hau na mekaga ũguo you see but there are also people mahotaga ku achieve maũndũ manene thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ ma CEO makoragwo marĩ mega mũno by the way and they are very nice CEOs mahotaga gũcora na gũbanga maũndũ mao o mahorerete o makirĩte na rĩu ũmenye matikahĩtania na mũndũ matikahĩtania nao matikahĩtania mũngĩkahĩtania nĩ mũgũtũranga rĩu thĩna mũndũ ũyũ mũthuri rĩ nĩ ũkoraga mũndũ ũyũ kaingĩ na kaingĩ nĩ changwĩrire nĩ balance agi koguo andũ arĩa aria ũkoraga manyitana naye akiri ũkoraga rĩngĩ mũthuri choleric ũrĩa authoritative anyitana na mũtumia either flag kana melancholic nature has a way of balancing anyitana na mũtumia melancholic acio maumĩra mũtũrĩre-inĩ nĩ ũĩ nĩkĩ anyitana na mũndũ authoritative ũtarekagia a goal this person who goes for what he wants in life
nona acoke acemanie na mubangi woma wera ndwahutha uyu aribanga maundu agukwe manager mwega muno wa authoritative person githĩ tiguo haya tacemania na Sagwini parararira ucio arekoragwo na mundu wa ku entertain akunyitana na rĩngĩ phlegmatic arenda ku entertain whole day bata ndukamwĩre we okĩrĩa-inĩ ndokĩaria we ona ino rĩothe ũkwenda good andũ acio nĩo mathiaga ũhiki-inĩ kwagĩrire no maikarĩte thĩ ũroneka mugithi ucikire matina mugithi bali hau bali hau no kwengia marengia ona hwaini umuria atiriri uhiki ukuhana atia uma mwega handu atithia gikwirwo aria mainite mugithi no uria takariganwo ni MC ucio ndeto icio ndari hi kundu kuu ri gukuhianaga atia irio ikuhanaga atia ciuma njega they are like that riu ri ungikorwo wi mundu yani mundu uyu mukiri ri ni hata mangihotana na mundu ungi mukiri irona ni haritu bana speaker ta na mwaki good ona matingihotana tondu uyu aretha mundu uri mu entertainaga na mundu uri muheaga uhoro muingi no uyu ngiri arenda mundu ukumuthikiriria so nature has a way andu aya mangicemania mari personality imwe most likely they will not meet for a second date they will not na Koreric angicemania na Koreric most likely they will not meet for a second date tondu to magiakire borithi eni mwitago Phyllis no akogitira kwina andu metagwo Sagwin kwina Koreric kwina melancholic na kwina phlegmatic niguo hihi no kogitira atiri thiini wa characteristics ici yothe ri hihi ni ari kumangihota gukorwo makinyitana mabredi wega piu hatukiwa riu andu aya ni kufa kupona amatingitigana me hau acio hihi ni ari kumagiko makinyitana wega ni Koreric manyitana na phlegmatic ka ni ayangi takogitutariria hau uguo how do we do it now the best is introvert meeting an extrovert ruri hau niho turi tondu introvert ri ni tuona hena melancholic na phlegmatic niguo na extrovert ri hena Sagwin na hena Koreric ruri we personality individual na tarekenya begwi personality individual the best of course magintana like for example umenya ati mundu Koreric magintana na phlegmatic bas ni matwarana no matwarane I think to my thinking gesi riare odo ti proven na ndwekeirwo research no gesi riare I think a Sagwin can go well with a phlegmatic person todo phlegmatic person will listen na ni arikenagio ni tumaundu twa Sagwin na ni kurikaraga gugicanjamukite gutirikoragwo kuhorerete muno utirikoragwo gukirite muno na agagiciria atiriri maybe a Koreric angicemania na melancholic no hakorwo hehega tondu uyu ni goal oriented wacemania na mundu ugwika planning na ki although no kugia na disadvantage tondu wona Koreric ndathikagiriria na arenda uria iga gutuike ni final na wona melancholic ni mundu wendaga guthikiririo na idea ciake guthikiririo anyway I don't know what to say but I guess those two groups either way no itwarane a Sagwin can move well with a melancholic or a phlegmatic also na he undu itagira kuriganirwo ni gukwira ona kuri oro uguo na personality icire inyari ti kuga ati we imwe specific asha ikoragwo iri atiriri mundu ni ari iko a percentage o mundu ena ciothe icio inya what matters and what brings the difference ni percentage ya o melancholic uri thiini waku na o phlegmatic uri thiini waku what do I want to mean ndira kumaanisha atiriri wewe mundu wi 100% if we would say so sindio we 100% kiria tuonaga muno ri no korwo ki kindu 40% akoro rigi Koreric kiria thiini waku ri ndi ta 40% ifuatitwo close ri ni rigi ingi na gugacoka rigi ingi iria gufuatite ri ni ki 30%
kuma hau ri tutigitie kindu 30%, no kwa wengi ni 20%, na wengi ni 10%. Wona no imwe iguru of you ifuatitwo ringi ningi closely. So kiria tutendagi kuona ri no wone wina tu character turia, no wina tungi haha, you know, no ni kuri iria major wonaga. Wona major cia korere kukamenya ngai niite riu ringi 40% yakwa ni korere, no na kuri oro uguo ndikuhoreri keho weka fulani, koguo ni karumereire ri, koguo no ko ndi flag, no ko ndi korere, no ni ndika flag kanini karumereire ha hau ni tondu ndungikorwo giakanite thiko ciothe, no nginya ukorwo ni kari kaundu gakuhoragiria kidogo ni no nginya one mundu uri kuhorera. Absolutely guku thi gutikirita ri. Phyllis Wastano, kiyo ya kwa mwisho tigana aria marahikania acio mahikanitie tobe tutigana to tutirenda ndigano acio ke maikare oro uguo riu kina aria angi tha ici ndi marakorwo makiendana ndi marakorwo makithine wa kindu gitwo courtship. Hihi advice yaku hario ingikorwa ririko? Oi kamera yale wale mupenda nao mariria aria makiendanite ni marekwo mendane ta inywe. Riu ri inywe mwendanite ri, please try to understand the personality of your partner. Most probably if you are an extrovert, you are dating an introvert. Or if you are an introvert, most probably you are dating an extrovert. Ndenda guku request atiriri, understand personality iyo yake. Wona ni aigaga records muno mu understand. My request is this: o category ni strengths ciao na rere weaknesses ciao. I plead you to choose to move and to run with the strengths. No understand the weaknesses ciake, ige cio no cireme gugacenjeka. But anyway, you can cope with them. We withukie uigue ni atia hihi we wendaga. If this person is a melancholic, use their strength ya kuorganize maundu. Na tonu wamenya ni mundu wiga maundu ngoro ri, ndukigerie muno turekodi turia kuiga ngoro yake tuko twitwega. Koguo tiga kumuchafuaga ngoro nigetha ndakaingihie mauru ngoro-ini yake. Reke umumenyerere. Number 2, if you have a very talkative person, give them time. Make in your time gatakata-ini ga schedule yaku tight muno ri, create time for them. Listen to what they are telling you. Reke othomerwo gatheti muthuri ako ni ucereirwo, because somehow nature ne balance agi ugakora atumia ingi ne very talkative. It's because they are sanguines. Reke okay umuthikiriria kwire guku kuma borithi ngania ni anyitirwo anga mai mekirwo anga atia guku mai marengirwo no ithu tuti guku ciangania ni ndwaru. Reke akuhe mateto macio mothe mohoro muthi mekuhianaga gugwikikaga guku muthikiriri wa muthikiriria maigua mahocoka makaigua. Now they can listen to you. They feel loved. They feel that you care. They just feel that you are just there for them. They feel you are there for them. So, my good friend, know your partner. Take good care for them. And marriage works. Love is a beautiful thing. If you meet, you are a good partner. You are better half. Waigego riaku. Na riu ri, we understandly, try working on your weaknesses as well. Try working on your weaknesses so that you fit in your partner's life. Aikorwo wi mundu choleric, authoritative, we gwagwa mundu wa nyumba. Ukamenyaga ukageragia gu control authoritative nature yaku. Nigetha mundu ucio ngionake akorwo na breathing space. Gutire kimenyi uturaga. May God bless you so much. Marriage works although it is work. And love is a beautiful thing. Nake Ngai akiona ti wega mundu ikare ari wiki akimumbira muteithia. May you meet your Mr. Right or your Mrs. Right as soon as possible. Wishing you all the best, guys. Na tutaendelea kuongea hii mambo. No nginya mwerewane. Ugo tumwendete ri. No nginya. No nginya na nyuo mwendo. You are right.
Thengiå må no må ndå wetwo Philith wa Star nä ndå wa gå gä tå cerera må thenya wa å må thä twakorwo tå gä kena må no makä ria ona gwä tå tarä ria ona nä ndakorwo ngä menya harä endi no ndigå kä nda gå korwo ngä kä anä ka må thenya wa å må thä togota gå korwo gwä kä nyitana na ti wega kwanyitana thaici ti wega reke njuge ndamenya harä a ngä rä hwainä wa må thenya wa å må thä na nä menjua pali niko na nä ngatho nyingä må no makä ria ngai wa moyo akorwo agä kå rathima må no makä ria nawe må rori witå wa Victory Live Media nä ngatho nyingä må no nä guo athä nambe gå korwo gä kä nyitana na ithuä na wamenya we harä a å kä rä na wamenya hihi mwendo waku harä a akä rä na wamenya hihi ona å ngä tua gwetha må ndå na må gä korwo må gä kä iguithania nake thä inä wa må tå rä re inyuä må takä må rakä hikania nä wakä menya å korwo å gä tha må ndå å hana atä a na hihi kana må kä iguithanie na njä ra oro yothe gå kå nä kwa Victory Live Media na nä rä akwa ndigä cenjetie rä akwa nä Kevin wa Nyambura na må thenya wa må thä tuma må kawa-inä wa Darugo Motel ä ha mwena wa Juja o ha exit umete na mwena wa Thika gate yao ä kä rä hau ngai wa mwana kå rathima nginya må thenya å ngä ndå karigwo korwo kä like kå comment na å thä ambä korwo nginya å gä share na gå subscribe to our YouTube channel ona gå korwo gä kä like nginya Facebook page itå korwo mwena wa Facebook nä yo Victory Live Media ngai wa mwana kå rathima.